na Ngai witũ ndahana mũndũ. A very good morning. Good morning from Nyairobi, Keijabe Street, DSM Place, first floor, Wakameme Kayoka Muige. Karibu sana muthenya wa umuthi ni muthenya wa WCW. A very, very good WCW to all the ladies out there, to all the Morema babes out there. We appreciate you. Feel proud of yourself. Wewe umenye Ngai ni akwendete na ginya ado. Karibu sana muthenya wa umuthi, muthenya wa the 27th of August 2025. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni mutugi, nikio twi muoyo. Ngai ni mutugi, nikio twi na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai ni mutugi, nikio twi na Murima babes, women WCW. Ngai ni mutugi, nikio twi na athikĩrĩria aitũ thĩ yothe handũ ya rũma, nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. 20014, a very good morning. Mafans are mekuria online. Hi, what's up? WCW, and a very good morning. Silent listeners, millions and millions. Diaspora, a very good morning. Karibu sana kumania leo ginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa inyanya. Ithaa rĩa mbere tuigue cai ũkinyĩte kũ. Ithaa rĩa kerĩ twĩna ndagĩtarĩ, a very serious doctor from all over the world. We have never had such a doctor here. A doctor who is a surgeon, who is a physician, who is a gynecologist, who is a dentist, some that one midwife. Etagwo Dr. Wajiko niwe gukorwo na ithuĩ muthenya wa umuthi. Midwife, name it, kuma rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 5:30 nginya thaa 7 na ndagĩka cigana ũna, na kumania hau tũrerio cia kĩroho tũkĩreherwo nĩ the one and only Reverend Beth Shege kuma Shiloh Mountain of Prayers. A very good morning, karibu sana. Na niye jetagwa Baby Top. Good morning, Baby Top. Happy WCW. Thank you. You're looking like fine wine, huh? You're cowgirl, eh? Taitanga. Like Kaubaru has made it. Yes, in life. Niwa madaka gari runda mo. Nakoregia. Ngatheke wanonye mweletu wa muteo. Good to see you. Good to see you this good morning. You're looking very fine. Thank you. I can see Morima Fest is now near. Oh yeah? Yes. It's knocking the door. It's this Saturday, right? It's this Saturday. Yes. I am going to give you those things. Yes. That is story I'll give you. Kindly. But nidake na nego kuona nawe. Ndake na kuona we mwega. Looking very good. Thank you very much. Don't kogeria. No, Jose. No, Jose. Jose kuria na ikuru ri. Ngai amurathime. Niguo. Hende ndirokaga ngirwo ni kina mikiranagia makuo to tarihagwo. Andu ni mathukire. Andu ni oru. Ucio ni mundu randogamia korido-ini. Andu ni oru. Kanjira we nawe wikiranagia atia. To tarihagwo. Urenda muge no ni ndihagwo ndi wika. Wajiko. Yes. WCW. Happy WCW. To who? Murima babe. Oh yeah. Murima babe. And our Murima babes out there. Yes. Yes. Ona weno watu anga matonyo maya tuheirwo. No kuwakilisha. Na kiachio na nyuki. Amenya matonyo maya season ya thirari. Mundu ni akoragia nunenda wapi. Una nginya wekire season itathirite.
Very good. Tugagĩkorwo twĩ kũu nĩ ũraire wega. Nĩ ndaire wega biũ. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire na ngamũcokeria ngatho mũno. Kumatigana. Niko tu kunatembea na missed calls za watu. Yes. Haya we na missed calls cia andũ. No nĩ ngũmũhũrĩra. Haya nĩ warutire wĩra. Ngai nĩ mwega. Icokia tu tũtanakinya Mũrima Fest. We nawe mwanake. Ndiĩ na kaũndũ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũkuona. Ngobio nĩ yangenia. Nĩ thaka. Maithwana. Ndacoka ndakenio mũno makĩria. Maithwana rĩ ti kwenda. Nĩ ndokire gym kama kawaida. Rĩu wĩkũnyihia kiro. Nĩ ũkoragwo he nyama irakwĩra see you guy. See you. Rĩu ndacoka ndathi ndaingĩra nyamũ ĩtagwo steam. Steam bath. Da steam. Da steam mwana ũyũ rĩ he kaũndũ gatanathi wega. Gatonye aranyona agatheka akarera maithori. Rĩu ndakiuga rĩu nani ndũĩ ndĩkĩrwo mũndũ ũyũ gũbanga wĩra. Ũkĩrwo mũndũ mũũgĩ. Ĩno gwĩtwo Saimondo. Ĩno gwĩtwo Saimondo. Na waruzikirwo he tondũ twĩngĩ ndĩrona ona korwo ti ya Stacy. WCW. Yes. Yes, all the ladies out there. Tiwe. Arĩa maruzĩte kiro nyingĩ ta 30 tani. Arĩa magĩte ciana. Kuma kamũtwĩrĩ gũthiĩ ũguo. Na igũrũ maingĩre hau magugu kĩndũ gĩtagwo family lift. Family lift. Tiwe nĩ Stacy ndĩrarĩria. Sorry. Sorry Matu. No ti amarika maku. Family lift. Family lift. Na wanyita spelling. Ndĩragugurĩte ũhoro ũcio. FEMILIFT. Yes. Nigetha Karatina ukaga gucegũrĩka covid nĩ njoku mĩena ĩyo ya Karatina just mild. Otherwise ũrĩa ngima ya Spencer mwakinyĩrĩra kũnjarĩria rĩu. Twakinyĩrĩra uge ngima nĩ ya Spencer. Karatina ga covid mild. Forget about these things. Na tũtiĩkĩra barakoa. Rĩu nĩ tũgĩte kĩrĩa cindano ĩtarĩ AstraZeneca ĩtagwo Femrift. I'll tell you more about that WCW. Anyway, ngima nĩ tũkĩrĩe. Ngima njega ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Gudo. Ũkĩreherwo nĩ LNT. Emwe nginya thĩinĩ wa cai ũtarĩ na mũkutasarĩ. Finally nĩ tuonetio. Finally, it has been revealed. Finally, today was the day. The Lord has win. Thutha wa mateta maingĩ kũnegena, tuonie basi. Tuonie no kono kabisa. Finally, kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩire Ngai. Mũirĩtu ũcio akahutio ngoro na agetĩkĩra kũ reveal. No ngĩenda gwĩtĩkia ũhoro ũyũ, ingĩra kũrĩa thĩinĩ wa social media, Facebook. Na iroretwo 1.4 million followers. Nĩ kuona Baby T ĩrĩa ĩna gatiki nĩ arĩkĩtie gũtuonia family. Oyo nĩ cai ũtangĩwĩigua. Niĩ ndokĩra rũcinĩ ndaingĩra ũguo social media nĩ ngũborowĩte ũguo no ĩgũkĩreha notification kanjĩra Baby T has posted something. Kũingĩra finally nĩ wa reveal mwana. Ngĩrora ndĩmũrereire. Nĩ tuona mwana nĩ anenahirwo na hakuhĩ kũigana na piũ rĩu. 11 years old. Ebuti ithano. Ũguo nĩ mwana gũkĩra Stacy. Of course. Mwana nĩ akũrire. Nĩ tuona nĩ wambia reveal kĩ DJ Dipul. Wambia na kũgũrũ na guoko. Araciko karora rio kũgũrũ. Na nĩ twakĩona mwana nĩ akũrĩta nĩ mũthaka mũno. Very very handsome. Tũrona ekĩte ũguo. Agauga gitole moja. Gĩthũra nĩ moja nĩ Kano. Sema chogo.
Chogo wa shamba bigi muchini chogo Niko mukera mbia cia tuma ndamuona mwana ni akorire kuma Ulaya. Thank you. ni wekaga muno ni gutuonia mwana Ngai akurathime ni twaru twatiga nganja ni tutirionaga ciana ciene cia wamukira tugeciria ati ni Adrian Ciothe nĩ ciakwa. Tũgũcumu magũrũ Nyerere ũthiũ gakinyĩrĩrwo atigĩtie mĩaka 7 nĩ ngaigĩrĩra erehe birthday 18. 18. Very good. Ngai nĩagũtũkinyanĩria. Amen. Thank you. You are a good mother. Thank you. And we respect you for that. Asante. You are doing a great job. Yes. You are doing a great job. Thank you. Ndirakuona mũthĩ maitho. Ndĩamenya kana nĩ ũrorete. Cai. Yes, tukirigire kwe thĩinĩ wa ithuĩ tũtikomete Nĩkĩ? ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũratrend Jesus. ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ Na nĩguo niĩ ngomete. Na ndĩratũmwo ngeithi kuma harĩa Runda Mall ngiuma kwa Adequate. nĩ twaciamũkĩra mũno Na Healthy U. Nĩ ũndũ wa Biosyn. Yes. Na Adequate Supplies ndĩratũmwo nĩ Toto Runda 001, Junior, Mwangi, Aizo na kababa kangĩ gekaga plumbing kũu. Karanjĩra mama. Mama wewe weekend mama. Ndabara karinga kĩkĩngĩ. Ndagĩcoka ndagĩthi ndakoma. Mũtikomete. Ithuĩ tũtikomete. Jehova. Rĩu ona ndeto iria ndagũtũmakia rĩ. Nĩwe Grace wa Samira. Njũĩ Grace. Nĩ arandũmagĩra rĩrĩ. Nĩwe Mike Sonko. Nĩ arathiaga igoti-inĩ gũthitanga atĩ mbaũ iria ciahũrirwo rĩ iria ciaregirwo cia Kenya itarĩ ciama. Ndeto icio tũragĩcira nĩcio igũcika. Wapi? Aya. Ũcio wa Mũnyoro nĩ athiĩ interview. Rĩu tũreciragia Sonko nĩ ũcio nĩ atrendi. Arahumbĩrwo. Arahumbĩirwo o ũtukũ na nginya mateta make mararegwo. Aya. Arorio ũratiranĩra na mbaũ handũ ũrore maũndũ marĩa me serious. Wa Mũnyoro rĩ nĩ ũkĩũĩ nĩ mũndũ nĩ arikana nginya hĩndĩ ĩrĩa marũgamaga na president tene nĩ mathiĩte interview. He's very intelligent. Aretwo interview. Interview ĩno ndamĩrora rĩ tũthiĩte mũno rĩ. Interview ĩno nĩ sponsored. Ĩrarĩ sponsored. Tondũ ona harĩa mũthuri ũcio nĩ arĩ hinya nena mayũ nĩ twana nĩ aratindĩkagwo tiga nĩ ũgĩ tu na Ngai mũingĩ nĩ mangĩra mũthinĩkanirie. Tondũ hau rĩ ona nĩ ararakara. Hĩndĩ madam ũcio aretwo atĩa madam ũcio? Ndimũĩ ndĩrarĩ toro. Okwara Yvonne Okwara. Ona he mbica maronania rĩrĩ akĩambia rĩ ararĩ very smart. Madam ũcio akĩambia interview. Are very smart and very vibrant. He handũ marathire nĩ interview raikinya half time. Ngai. Haya. Athi half time magĩcoka rĩ arokire hana nyau njurĩre. No hihi. Aterere. Othire kũria ciũria cia intelligence kana cia Wanjĩko. Tega ngoma. Orotagĩra Wanjĩko wera kana intelligence. Tondũ ciũria ciakwa Oretwo mbeca nawe. cia tribal. Agatendereire andũ amwe mũno. Kamathai. Ciũria ciakwa cia tribal. Wagĩikara hau icio nĩ ciũria cia intelligence no gũtũmĩre kũu handũ orie ciũria cia Wanjĩko Ciĩna moto tega ngoma. Ota gũkũ. Wait, nĩ thĩguo Mlima Fest. Ciũke ngarũia. What are you doing? What is Mlima Fest? Mlima Fest. Nĩmwendete kameme. Ngai mũrathime. Ingĩraga nginya thaa 8. Thank you, I'm a mother of one. Ũgacokia mũting'o enda. Tinda. Just above the kidneys. Tondũ nĩ taho arawĩikirie. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Ũcio arabangĩte kũrosti wa Mũnyoro. Na ciũria. Na ciũria. Mũno ciũria iria aramũragia rĩ.
tondu ciuria aramuragia ri ni ciuria we Munyora hagucokia ciuria ai ni mwaki wa nyeki taru hindi aramuririe atiriri we uraugaga wina kuu urari urauga munene ni maragia na Al-Shabab ta tutarurire ndeto icio makiria Munyora aramurora amwira atiriri muhurire ni ari kanua Korea mare nao we mongorerio nake ni ari kanua no acokie kana aragia nao na nareka mongorio nake aramwira akiri wora ugite akiri ugite ndugicokia kiuria amurora we hatire kiuria gucokeria ta kiu we ciuria ta icio ndiuragio o uguo aramwira riu ri ni wathire America USA na we USA ri ni uraragiria andu tribal aturathia kugukariria agikume wika munenya aramwira nio maranjitaga mageform tuki tokurufu ngamariria amwira aca we ukiri national ukithia ta kwareria agikume wika amwira nawe riu ni wandindika nguria atiriri munene ri ndetaga andu kuria State House to muthe Kiambu guku Kiambu iko merugoko makioya bakuri meko na matigutukanio na mathai omundo na bakuri share bakuri share merugongo ugokiona bicha waine ojere komona ucio kanjeta burogi oguo na metetwo ge tribal kone karanguje Sumari wetu thiaga we ika Sumari wetu thiaga we wika ikamba rĩtwa rĩgũthiĩ rĩ wika arakĩmoria atĩ karĩo niĩ ndakĩarĩria andũ magĩtua ndĩ tribal ona ini arĩa mathiĩte kũrĩa ikamba rĩa gĩthiĩte rĩ ika na aitũ magĩthiĩte marĩ ika ona mathiĩte aini agwitũ me wika that's not libel aramũria atĩrĩrĩ karĩ nĩ nja gĩkĩũmbĩrĩre kĩarĩrirwo kĩgakoria coria cia intelligence tondũ he kĩngĩ aroririe bandũ kĩarĩo kĩa intelligence he kĩngĩ aroririe kĩa intelligence he kĩngĩ amũrire kĩarĩo kĩa intelligence aramũria atĩrĩrĩ na maũndũ maugaga one time rĩ ndona mũnene nĩ ararakara azima yo kitu bwana akawa Munyora amũria atĩrĩrĩ wĩcire kĩndauga one time ũka kũhagi rĩu ngoria kĩũria ũguo wandarĩria ngũndagũtarĩria ũngĩrwo ũrĩti interview ya ira ũmerĩte out of 100 ũkĩmerĩti atĩa 99.9% top ĩrarĩ top 99.9% ndingĩtungurumania nyũmba icio gĩtungati nĩ gĩtungati kati gĩtungati nĩ gĩtungati nĩkĩracokirie ciũria ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩratũnyitĩrĩire ta mũrĩma bendera nimetawetangura mathi metie andũ maoni maitũ no nginya tũrũgame na andũ aitũ no rũcinĩ niĩ ndokĩra hau gacai-inĩ kau rĩ he mũjumbe ndona akiuga atĩ ũrĩa ciũririo ciĩna mũtwe mwega tite iria ciũragio gwa kameme ithuĩ tũragia irĩkũ ndeciria nĩ awa strawberry gatonye cirĩu nĩcio ciũria ciĩna mũtwe mwega awa strawberry nĩ mũbunge rĩu ũyũ mũkorobia rĩ ndarĩ aria mbunge ona ndaraiguaga ũrĩa gĩthũngũ kĩu kĩrathiĩ tondũ athiĩte mũno no anga class 2 class 2 he thukuru ũguo gĩthomo nĩ zero baba ũyũ no magĩthĩa gĩthũngũ kũrĩa aiga mami nya wĩra aiga atĩa maitũ ngai ngai yo nĩ ndahĩtũkia nĩ kĩndũ gĩkĩngĩrĩo nĩ ndahĩtũkia mbiru ĩyo ya ca mauga ca nĩ hĩtũkio angĩkorwo nĩ handũ tũngĩona ti ya ca rĩ tũngiumĩrĩra kũ how do you compare our Mlima strawberry with anything else in this world it is na ndũra understand korwo nĩ wa mũcombo ũraria rĩ
kana icungu ari mundu ukiaragia ucio ni uramenya githungu mundu aragia githungu biu ticiuria cia kameme katathi ya Yokohama uguo na ciuria icio araonaga re TV katathi ya Yokohama no kinya kone atwendete muno aiko kameme gatingiuma kanua gake ri ucio ni fan witu kana ithuĩ fan yake aya mujumbe ni fan yake uguo na cia kameme tuli fan yaku muno munene class 2 aiguaga kaka ageciria nĩ ngũrũ andĩka never seen this I cannot fathom augire githomo tithirarĩ very mannerless aigire ti thararĩ very I cannot fathom turugie itha uguo no korwo kauka message ni kwandĩkĩrwo of course nĩ bodyguard Jeff wake kena dawa ona ndangĩ proof read copy and paste